Wikendi hituku urugari woteti wa kirima uratherũkagĩra mwena wa irathĩro kuria munini wa President Professor Kithure Kindiki na mutongoria wa kiama kia DCP Rĩgathĩ Gachagua marambĩkĩte kambi. Wameri hawezi tishwa ni mtu ya sauti yako. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni fire si fire. Hiyo ni sauti ya kutisha Wameru. Wewe Rĩgathĩ Gachagua, nimekuambia uniheshimu. Wewe Rĩgathĩ Gachagua, nimekuambia uniheshimu. Bado haujasikia. Lazima uniheshimu. Uthimani wa icoka cia ũteti gatagati ka muthuri wa mũhunjia na mwana wa mũhunjia gũthathaũrĩtwo ta kĩambĩrĩria kĩa nditimũrano ya makuo na mariũka ya gũthara muoyo na ũthamaki wa gĩtarũ kĩarie gĩa gatagati kĩrĩa kĩrĩ ũtonga wa makĩria ma kura milioni 6. Rĩu rĩ, Kindiki acokete mũciĩ na marũrũ, acokete mũciĩ na bara ya gũcokanĩrĩria mũciĩ tondũ mũciĩ wĩna thĩna na no ũrarehe thĩna mũciĩ ucio niwe rĩu marenda kũng'eng'ana na ti andũ erĩ kana andũ atatũ. Mũndũ ũrĩa na thĩna mũciĩ ni former deputy president Rĩgathĩ wa Gachagua ũrĩa nake ũicũhĩtie njũgũma akĩhũra Ruto. Ũrĩa deputy president Kindiki araria ndĩrona mũndũ wĩ under pressure first of all na mũndũ hihi ũrerwo that is not good enough. Nĩ tũrenda ũtindĩkane na mũndũ ũyũ nginya harĩa ũkũmũkinyia. Ndĩrona mũndũ independent urokirira gucokanĩria mĩario na Kithure Kindiki. No o mũndũ ena gĩtũmi gĩake kĩũmbe gĩa gũthara ũtongoria wa kĩrĩma. Athathaũri ũteti metĩkĩtie atĩ mũnini wa President Kithure Kindiki arenda kĩrĩma nĩguo ahũre thũgũrĩ ya kũgitĩra gĩturwa gĩake ta mũnini wa President kĩrĩa kĩraitĩrwo mata nĩ kĩama kĩa ODM. Rĩgathĩ Gachagua nake arathiminda uge wake na itanya rĩa gwathĩrĩria kĩrĩma gĩkabũ-inĩ kĩa mũng'ethanĩro wa gũtua William Ruto President wa ikereka rĩmwe. Andũ matirĩ na ũru na Kindiki, mena ũru na mũnene wake. Na hakĩragwo atĩrĩrĩ, harĩa mũnene wake akahũrĩrwo rĩ, by virtue ya gũkorwo nĩwe mũnini wake rĩ, noho akahũrĩrwo. Ona tũkĩrũaga na tũkĩhũranaga aheo gĩtĩo kĩu gĩa kuga no mwana witũ. Tũtige kũmũtreat kata ciarĩtwo gwitũ na tũtige kũmũtreat tarĩ mũndũ mũru mũno, ona kĩrĩa kĩrĩ o wĩra andũ mewe. No he arĩa maroiga atĩ gĩthigithanio gĩa ũteti kĩrĩma-inĩ nĩ kĩa gũthugundwo nĩguo atongoria a gĩtarũ gĩkĩ mateithio thaha thũgũrĩ cia ũteti cikĩhũrwo. Kwa mũhiano, President William Ruto nĩ arĩkĩtie kwĩrĩra atongoria a ODM atĩ ngirimiti ĩrĩa marathondeka na UDA ĩgakorwo ĩharaganĩirio mĩena yothe kĩharo, kuga atĩ he mũndũ ũgathakĩrwo gĩũthi kĩritũ arega gũkorwo e maitho. Huyu ndugu yangu mheshimiwa kiongozi wa bunge Bwana Junet amesema wata negotiate very hard. Mimi nataka niwaambie, you don't need to negotiate very hard because mimi ni party leader wa UDA na mimi ni former deputy party leader wa ODM. Gatagati ka maũndũ maya mothe, Professor Kithure Kindiki nĩ ambĩrĩirie kwambĩka kambeini ciake cia gĩturwa gĩa President mwaka-inĩ wa 2032. No ũndũ ũngĩhanĩkĩra President William Ruto kahinda-inĩ gaka, hatarĩ nganja Kindiki nĩwe ũngĩambatĩra gacũmbĩrĩ-inĩ ga thirikari na mathabu moteti macenjie na njĩra nene mũno, na nĩkĩo atongoria aya erĩ maratarwo macokie hiũ ciao njora-inĩ, o mũndũ amathĩre mwena wake maguta ma kĩrĩma hatarĩ irumi na meciria matĩ ũndũ nĩ ũhanĩkaga ũteti-inĩ maũndũ magacenjia o rĩo. Ulienda kupigana na rais ndio ukafukuzwa ukatoka kwa kiti. Wachane na mimi sasa, mimi ndio nimekalia. Wachane na mimi nitengeneze Meru, nitengeneze Mount Kenya, nitengeneze Kenya. Niseme nisiseme? Harambee! Mheshimiwa Taitumu, Kadhuru Murungi, Mama Kairamia, Sapurano, na Kasongo. Wangapi nasema tufagie Kasongo?
Muthenya umwe uteti-ini ni ihinda iraya. Kahinda-ini gaka miaho iria iyumbite igomithanitie thu citonanaga uthio gwa uthio na hau kabere, no uyu niguo muthingi uria athathauri amwe oteti marahuthira kuga ati ona gutuika ni undu uronekana to tangihotekeka hari uiguithanio President William Ruto mangikiranira kirore na ODM unyitithanie Rĩgathĩ na Kindiki. Undu uyu ungihanika kurekwirwo ati cira wa president na kura cia kirima ungikorwo uri mucire. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.